Ni muthenya ungi mwega turakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma matura-ini ari mwambiririo wa kiumia guku ni gwa Kameme TV rege twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. We are aware that a special officially sanctioned hit squad has been formed to perpetrate political violence as witnessed in Keno, Murang'a County. Atongoria mwaho wa Tangatanga kuga maraikara na haho thutha wa amwe ao kwehererio arangĩri ao. Family imwe kuria kihoto githingato thutha wa mwana wao gukua thutha wa guthinekanio nja wa ngari ni ikanga ngari igithiaga. Na mutongoria wa ODM Raila Odinga gutongana na atongoria othe a ODM mwena wa Nyanza niguo kuhurira ndebe riboti ya BBI. Macio no matemotu reke tuigire thiini wa mohoro maitu ni ngetwo Nungari wa Kamau na tukire na wagaki wa muthoni. Atongoria aria megiritanagia na munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto maugite matire na ugiteri wa kuigana na kuri na njama cia kumagagia makihithurio na ugiteri wa Ruto waya gukorwo hatĩka-inĩ. Ni mongereire ati aingĩ ao ni mareketie kuhererio arangĩri makiendekithia undu uyu muriko na njira na ihenya o ta uria kwahoteka. Atongoria ni maugite ni meharirie kung'ethanira na igerio riothe ria kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto rithugunda riria rianĩrĩirwo ni mũmbunge wa Nungari Ayub Savula. Mushi kwa munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto mwena wa Karen kaunti ya Nairobi ni kuatongoria matanyiheire igana rimwe ari hamwe na bunge na maseneta aria makoragwo mwaho-ini wa Tangatanga megucemanitie na thutha wa mucemanio uyu meiturura. Ndumiriri yao kuriendekia mohoro ikihithuria uria amwe ao makoretwo magiikara na guoya thutha wa kuhererio arangĩri na wangi kunyihanyihirio nguku makiuga kuri na njama ya amwe ao kugerwo ngero na muno hindi ya micemanio ya kiuteti. We are aware that a special officially sanctioned, underline that, officially sanctioned hit squad has been formed to perpetrate political violence as witnessed in Keno, Murang'a County, and Msambweni in Kwale, and that it has been tasked to cause violence at the Deputy President's functions that were held at the coast this last weekend. Atongoria makiuga matire na uma na amwe maabitha borithi aria makoretwo magitumwo thiini wa micemanio yao ya kiuteti na mario na guoya wa ati ona ugiteri wa Ruto waya gukorwo hatĩka-inĩ. We understand that the squad's mission is to instigate targeted political violence, kidnap political leaders, and execute political assassinations. The security assigned to those meetings be designated and have the relevant uniform and their numbers properly identified for purposes of accountability. Ihinda-inĩ riu ni makomithirie ciĩko cia amwe ao gwikio ngonoro uguo kuria maikirie ritana kuri ruhonge rwa magoti gwĩthema kũhũthĩrwo ũru kĩũteti guku ningĩ makirarakwo nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩratabania na atongoria matiganĩte igĩkuruhania andũ a ndũrĩrĩ imwe. And shall continue to reject the invitation by our competitors to a narrow, selfish and visionless agenda based on tribe, regions and ethnic political kingdom. Mufango wa kuhagura Ruto ni undu ungi wiyumiririe thiini wa mucemanio na njira nene. Atongoria makiuga ni mehariirie kung'ethanira na aria othe mari na njama ya gutabania ndeto ino. Dare them. Let them not discuss the impeachment of the Deputy President in bars, in funerals, in the apartments of their girlfriends. Let them bring it to the floor of the House starting tomorrow, Tuesday, when the House resumes. Makirunga ciĩgiĩ BBI
Atongoria ni maugire muingi ndubatie kwerekerio gacira-ini gaka urire gukoretwo na mathina kiundorita guku bururi-ini kuria mendekithirie Kenya maheo mweke wa guikiria kiuria kimwe kura kungigakinya no mwaka referendum itafanio handu ha kurio kiuria kia kana sham. Consensus is the root so that we don't have a divisive referendum that divides the country. Mucemanio yokite orire cikaro cia mbunge itanyitwo gucokereria muthenya wa rucio umwe wa maria mari methaini ari mitaratara iri ya watho wa referendum na nditimurano hiu ni tanyitwo gukeyumiria gatagati ka mĩoho itiganite iririkitie kwiyumba mbunge-ini. Bururi wa Kenya ni withagathagite gukorwo kiamukira njanjo ya murimo wa COVID-19 iria tanyitwo gakinya gatagati-ini ka mweri uyu thutha wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways gucenjia ndege ya thi na kumitua ya mirigo na kuhitukana niwe kahuthika kurehe dawa ici na ikiro cia uhehu uria wagiriire. Bururi wa Kenya ugakorwo kiamukira njanjo ya muthemba wa AstraZeneca iria itenainire kana iria itenainire mbere igakorwo ikiheo arigitani arutani odumwe na maafitha a borithi. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Thutha wa wetereri munene wa uria njanjo muthemba wa AstraZeneca igukinya guku bururi-ini, riu kambuni ya ndege ya Kenya Airways nirikitie gucenjia ndege muthemba wa Boeing 787 iria kuhuthika kurehe njanjo yo guku bururi-ini. Kuringana na Alan Kilavuka, murugamiriri munene wa kambuni ya Kenya Airways, ndege no ithondeketwo na ubaciriri munene hari kugacirithia ithimi cia uhehu uria dawa ino ibatie ni kuigwo naguo no icenjio kuringana ni muthemba uriku wa njanjo irakuwa. We can modify the aircraft, like this aircraft can be modified on the belly. For example, if you're using the Pfizer, if you're transporting the Pfizer medication, you can use ice packs, right, to make sure the temperature is below 80, negative 80. You can regulate the temperature to be below 20 for the AstraZeneca medication. So you can play around with the temperatures to make sure that it's okay. Ndege ino no yo kuhuthika gutwara njanjo ino icigo-ini itiganite guku bururi-ini undu umwe na mabũrũri matiganite gĩtarũ-inĩ kia Africa. You know, all our aircraft can do it, but this particular one, because it's a long haul aircraft, is most suitable, right? And it has capacity. Because the belly can carry up to 30 tons, over 30 tons, between 30 and 40 tons, depending on the configuration. So this one would be a good one. We are using this first, and then we'll see whether we can convert a second one, like this one. Unagutwika ministry ya ugima wa mwiri yaugite njanjo ino igakinya gatagati-ini ka mweri uyu turi kuri na uhoteteku ikorwo igikinya muthenya wa juma iri njanjo milioni 4 itena-ini ria mbere. So we are ready tomorrow to do the distribution of vaccines. Yeah, because the aircraft is here, the pharma facility is available, so we can do it anytime. Maya mokite oriri umuthi bururi wandikithitie arwaru weru wa COVID-19 125 na gukinyaniria namba ya arwaru 101,948. Ndeto yake hani ati andu 7 ni matoretio ni murimu uyu na gukinyaniria namba ya andu aria othe makuite ari 1,746. No undu wa gukenererwo ni ati andu 112 ni mahonete murimu uyu na gukinyithia namba ya andu aria othe mahonete ari 48,473. Ngiribotera Kameme TV ritorokoni wa Njiro wa Foro. Arutwo aria matanyitwo gwika kigeranio gia KCPE na KCSE ni moritio kwihariria matari na haho yothe thini wa igeranio ici. Minister wa githomo Professor George Magoha augite thirikari iri na umenyo wa ati githomo ni kirarugamite kwa ihinda ria mieri 9 na guo ciũria iria mathomete no cio magakorwo makiuria thini wa igeranio icio. Akiarire thukuru-ini wa muthingi wa Mwiki mwena wa Githurai, Magoha ni ahinyiriirie arutwo aria mekunyitikana na mahitia ma gucina thukuru ni megutacukirio makinya ma kiwatho ari hamwe na guikio ngono ona gukinya igoti-ini na aria makinyitie miaka 8 maritwo mao mandikwo mabuku-ini ma thirikari watio na marikia thukuru ni magakorwo no rito wa kugunekana miaka itiganite ya thirikari.
In terms of the examination class, I wanted to tell the examination classes countrywide that in my considered opinion, they are doing very well, and they do not have to, absolutely, they do not have to work under tension, because the examination is only 1 month away. In fact, the primary school one will start on the 19th of next month, and the children should be at peace. The children should be at peace because the government is aware that they were out of school for 9 months. The government is also aware that they have come back to school now. I think they had, the first time was about 10, 11 weeks. This other time will be about 10 weeks. And so the exam will take place, but there is no need to be anxious. You can ignore completely the opinion of some of the newspapers who think that you are all going to fail. I can guarantee you that you are not going to fail, because those tests that were done immediately you opened school, and somebody is writing 12 weeks later when you have already transformed and charging. And if I may tell you for free, some of the standard 8 children are even more charged than the other classes, the other higher classes. Any child who is over 8 years, according to birth certificate, is liable to criminal prosecution. So let us deter these children. Let us not keep hearing, oh, there was a fire at 9 o'clock, and then you can guess the second sentence, that the children were where? In prep. Where was the teacher? Thutha wa riboti ĩyo ĩgiĩ gĩthomo twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrio ro hanini tu nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona, marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ, kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria reke tũthiĩ na mbere. Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere gũkaya nĩ wagi wa mawĩra
Amwe ao ni monekete gwiciria nja ya mawira maria marutagwo na kwambiriria undu ungi maheo fosho wa oro muthenya. Reke tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro wa Boi wa Mwangi agiturehera rugano rwa Gakure wa Njuguna kuma itorene ria Makuyu kaunti ya Murang'a uria urutaga wira wa kurugira andu matharigo undu umwe na mitwe ya mburi thiini wa riboti ino. Wira ni wira gutiri murio utaimia ruthia. Kuona wira o wothe urahe mundu fosho wa o muthenya ni mwega na utumaga mundu gutherema. Wira wa kuriga mitwe na matharigo ma mburi ukirehe gikeno gitari muthia muturire-ini wa Gakure uria ugite mundu ndavatie guikara ta erigitwo akiina rwimbo rwa wagi wa mawira amu wira ni mundu withondekagira. Ndamigari customer ni mambire kwamba kurigwo nikigirathi na mbere guku matio uhoro wa mahungu ma mburi kana tupamu no ria ndamarugire na mitwe moka maria makinjirire ni njega muno na nginyire ro hau. Meciria ma Gakure makimuonia kurigana kuruga mitwe na matharigo ma mburi maria etaga tupamu kumana na irato cia nguhiuha ngithie ku iria ciikagirwo ni andu anja amu muthia-ini wa matharigo ma mburi ri ni hakoragwo na mahungu maria mahana mekanya ya irato ici. Akamundu kaguraga ciringi 5 uguo ngona kamundu karatigia ciringi 5 ngona ti biashara ngirukiria 50%. Ngura tupamu 200 na nituthiraga. Uyu ti wira muhuthu kuona no muhaka mundu omerarie kuhia njara na gutogererwo. Ona cia kinya haha kindu kia mbere ni kwamba kufuikia ana kuhara gacoka ngahihia mai ngamathambia wega nigetha thubu ndugagicame ndogo iria harite nayo. Kuma hau tuguru tu gaitue customer guku ni ndiramarora wega tumaguru twiri ngamenderia kibau na ngakimaga 10 ciringi thate customer agakorwo ni ahunite na ndirona ni biashara njega muno tondu ndirahota gukorwo hete anake eri wira na mundu agakiona mutu gwake na nie ngakiona ro mutu ro gwakwa. Na hihi Gakure arutaga ku matharigo na mitwe ya mburi ya kuigana kurio ni muingi wa Mukuyu. Ndi na connection njui na athinji kuria kia maiko koguo no ngamuhurira thimu akajikira mundu wa nduthi akanengere ngari cia mugori cia namu maguru makanginyira Mukuyu. Agatariria uria etire mikawa ino yake BBI kuona ni umwe wa andu ethi aria manyitite mbaru ndeto ya BBI akiuga nitanyite kuongerera thendi matura-ini. BBI ni haria Mugori stage ya ni Gakono na BBI tu nayo ya Mukuyu stage. Aria makenagio ni matharigo na ngima ogwata thubu wa mitwe ya mburi makigana uria mahonaga mundu ena ciringi 30 tu. Biashara ino ni tuteithĩtie tondu twetereire stage ya gukua turaona kundu kuingi tuthia tukagoro ha tukaria kamutwe na gakima. Masaraji kifika wengine hatuna pesa ya kutosha tunakimbilia hapa kwa mikawa. Chakula ni kuanzia 50 kwenda juu, lakini hapa ukiwa na 30 20 unapata kitakukula. So huyu jamaa ametusaidia sana kama watu wa pikipiki, na tunamwambia hata customer kama hatuna kitu huwa anatupea kitu tunakula na kule tunalipa na. Ni irio citacaguraga rika ona gutuika Gikuyu-ini tene matharigo mariagwo ni ihi na atumia no thiini wa mutwe wa mburi rurimi ni rwaheagwo murui kana ithe na athuri nio megayagira nyama iria vacirire ta giciri. Wira wa Gakure ukionania wirutiri munene ati wira ni wira na gutire murio utainia ruthia vata no kwirutira na kumenya ni wira uriku ungikuhe ufosho amu gutinda weru ni kumenya wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Boi Mwangi wa Wokabi. Thegio wa Boi wa Mwangi ni undu wa riboti ni ndagikimenya hari uragikinjitaga ndagicera Murang'a ni ndaikiona hari ugagikindwaro na nie ngakirumeto matharigo. Tugetigana na icio ni ati MCA wa Witeithia Julius Macharia Taki ni ahugitwo mahuri-ini rwonge rwa DCI agikwirwo ni gwarekereirie riboti kuria andikia mohoro na nenda cio kinyaniria ya ithabu ria uhuthiri wa kigina kaunti-ini ya Kiambu ari hamwe na kugurwo gwa thimu cia makiria ma ciringi milioni 1.5 na credit ya milioni 19. Wanjiko wa Wanjiko na riboti ino makiria.
Mathainĩ ma thaa ithatũ nĩguo Macharia takĩekinyirie wabici-inĩ cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu nĩguo kũhũngwo igũrũ rĩgiĩ kũrekereria riboti ya kĩgĩna na ungumania ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ andĩki a mohoro oro ũndũ ũmwe na nenda cia ũkinyanĩria. Mamwe ma riboti-inĩ ĩyo arĩ kũgũrwo gwa thimũ cia makĩria ma mirioni 1.6, credit cia thimũ cia makĩria ma mirioni 19 hamwe na mangĩ. Mothe ndetwo nĩ DCI nĩ ũndũ wa information ĩtĩ kũratuĩka nĩ ndĩralinkire ya management letter. Management letter ĩno nĩ ĩrĩa yonanĩtie mbeca ũrĩa cia Kiambu ũrĩa koretwo cikĩiywo. Niĩ ndamĩthi through nĩ ndahotire kũria Nyoro na Nyoro akĩhanyũka ma TV-inĩ mothe gwĩtheria no ĩndĩ damage nĩ yathondeketwo. Rĩu aronire the only way again intimidate nĩ kũnjĩta kwa DCI. Niĩ no ũrĩa ndĩrahoya handũ wa DCI anjĩte ndĩika nĩ anjĩte na Nyoro. Tondũ niĩ ndĩrutaga wĩra kwa Auditor General, ndĩrutaga wĩra kwa Finance, ĩno nĩ information ĩrĩa Auditor General enayo. Kũringana na Takĩ maya nĩ maũndũ mahanĩkĩte na gũkinyio kũrĩ maabitha ũthuthuria kũhũngwo mahũri gwake nĩ njĩra ya kũmũguoyohia na kũmũkiria akiugo na ma MC angĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mĩkana. Ndona information ĩyo ndamũririe Nyoro kũratuĩka nĩ ũgũrĩte thimũ ya mirioni 1.600 na ngiri 600. Thimũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ ĩyo ngenda kũmĩona ũkĩnjĩra nĩ wekire igongona rĩa Jamhuri harĩa ũgĩtũmĩra makĩria ma ngiri 700 ma twendi na ndaririkana wega mũno hingo ya Jamhuri gũtirĩ Jamhuri yekĩkire akiuga nĩ arĩhire ma MCA makĩria ma mirioni 56 hingo no ya lockdown gũthi mĩcemanio. Ndaririkana wega mũno kũrarĩ na lockdown ngĩmenya niĩ ta MCA na ndarora information ciakwa ciothe gũtirĩ mbeca ta icio twaheirwo. Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩ niĩ handũ anjĩrwo nĩ twarĩire nĩ ũkĩuge aheire MC ũrĩkũ ũcio. Takĩ augĩte ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwenjerwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩguo ũma ũmenyeke. Auditor General ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtara mathabu ma thirikari nĩwe ũroria ciũria icio. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũhũri wa mbica thikũ igĩrĩ akĩrĩhwo 1.4 million karahũragĩra mbica rĩera igũrũ kana arahũraga na tekinoronjĩ tũtarĩ tuona gũkũ thĩ. Na tondũ mũndũ ainaga na gatirũ gake gũtirĩ MC ona ũmwe Kiambu ũkumagarĩtie Takĩ ta ũrĩa ũrĩ mũtugo wa atongoria kuma na thutha rĩrĩa ũmwe wao agũmĩrwo nĩ cira kana thĩna. Ti guoya mũno ti MC aingĩ mangĩtĩkĩra gũka haha DCI no ngĩra haha arabu inũkia ũtuĩke gĩcũnkũ rĩu aingĩ nĩ metigĩrĩte haha. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ. Thutha wa ciĩko cia ũgitĩri gũkorwo ikĩhĩrĩria mwena wa Moran thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia rĩu aikaria mwena ũyũ nĩ matabanĩtie mahoya magũkũmithia ciĩko ici kuona ekinaĩ makoretwo magĩtharĩkĩra nginyagia maabitha borithi arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria kũiga thayũ mwena ũcio. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ cia Gĩthĩga na Oromora nĩ gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ironeka gũthiĩ na mbere na gũthegea hĩndĩ thirikari na yegĩkinyĩrĩria mũingĩ wĩna ũgitĩri wa kũigana kuona mĩriũngo ya kũhĩtana na mĩtũ ĩno nĩ hĩndĩ inyitithĩtio thing'a ona makĩria. Mũingĩ wa matũũra maya ugĩte mahiũ mao makĩrĩrĩma-inĩ ici maticokaga kũmona rĩngĩ ndeto ĩrĩ ona mageria kũrĩra ona kana kuga mbu mĩitũ ĩno ndĩkoragwo ĩkĩmaiguĩra tha ona hanini. Tunaomba serikali, hatulali hata hapa kwetu hakuna ng'ombe. Ni kweli si huwa zinaenda asubuhi usiku kila wakati. Kwa hivyo Laikipia sana sana Laikipia West hatulali juu ya cattle rustling ama wizi. Moigĩte ũici ũyũ ũkoretwo ũkĩmauna guoko na njĩra nene kuona matingĩiga mahiũ ro mothe ona thengia wa gũkorwo ũrĩmi wa mahiũ nĩ ũkoragwo ũgĩka wega ona makĩria mwena ũyũ ĩndĩ magĩtũgĩre frigisheni iria irathiĩ na mbere mwena ũcio na rĩmwe hoko nĩ atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Kama jana hata taarifa hatu kumaliza kuona saa moja na dakika 10 bunduki zimelia. Ng'ombe ndio hao, mifugo ndio hao. Sasa kile kidogo kijana amepewa na mzee amegawiwa na kijana mzee kimechukuliwa. Nĩmorĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũgĩa na gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehe hamwe ndũrĩrĩ iria imahithũkagĩra nĩguo kũgĩa na ũiguano wa kũnina ũici ũyũ wa mahiũ ndeto ũrĩa maroiga no ĩciare matunda. Tunaomba mkuje tuketi chini, wazee wa Pokot, wazee wa Samburu, Turukana na wazee wa Laikipia County na wazee wa Baringo,
hii mambo ya vita itaisha. Riu mwihoko wa ikaria yani ati thina uyu no urikinya muthia na mahote kurithia mahiu mao gutari guthagathagio ro guothe kuona ni bururi ungigia na ririo na makiria. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Rekeri utumureke riboti ya rekia kuhithuka hwaini wa umuthi na seneta atandatu guthukio kiama-ini kia Jubilee ni maigatwo kiama-ini giki thutha wa guthuthurio na gwetetera kamiti-ini ya kurora na kurunga mitugo ya kiama giki kia Jubilee. Seneta aya ni hamwe na Isaac Mwaura, Mary Giane, wako Naomi Jilo, Millicent Omanga na Pregei Victor udumwe na Falhada Deko maigatetwo kiama-ini giki thutha wao uthie mugaru na gatiba ya kiama giki na makoretwo magikuruhania na mihango ya mwahu wa Tangatanga udumwe na kiama keru kia UDA. Na tukorwo twikurehera riboti no murereri wa Kameme TV twigithiaga na mbere reke twabe tutaburuke nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua. Andu aria makoragwo na mawathe ni mathingatetwo metekire kuhuthira hinya na ugi wao hari guthomera kothi cia moko niguo kwiyaka kimuturire. Oho thirikari ni uritwe tacukirie makinya aria makoretwo makihuthia andu aria mari mawathe guku bururi-ini. Muthoni wa Kire na riboti no makiria. Gicunjĩ 10% kia andu bururi-ini nio makoragwo na mawathe matiganite kuringana na ndari iria yarekereirio thutha wa ndari ya mwaka wa 2019. Gute mwihoko oro ndumwe na kwaga uteithio ni umwe wa maundu maria macungagirira andu aria mari na wathe kurura makioyaga uteithio kuri andu indi andu aya manginyitwo guoko guthomithio maundu matiganite no meyake kimuturire. Niguo kuhurana na ukia na gwaka muturire wao andu aria mari na wathe kaunti-ini ya Nyandarua ni manyitanire mwaka-ini wa 1984 thutha wa kuheo githomo kia mwanya ni thirikari ya kaunti ino na magithondeka gikundi gia Production Disabled Self-Help Group. Tugithondeka gikundi kirathondeka mirengeti fulana na gutho yani digi weaving na guthondeka tapestry ta ici murona na itambaya uguo no tuhote guthondeka kupamba nyumba o ta uria tungienda ni tondu ugi ucio Ngai ni atuhete. Gikundi giki kiambiriirio niguo gutigirira andu aria mari na mawathe ni mareteithia matagweterera uteithio kuri mundu o wothe amuo ni merutagira mawira na kuona uboco wao wa oro muthenya. Niguo tutige kuonekanaga we are disabled, whereby disability is not inability. So toge heo handu turirutagira wira witu ri ndakwirora ku drive ni tuku drive. Mutugi uria ni mumemba wa gikundi giki ni oritie aria mari na mawathe kwiingiria na mitaratara ta ino niguo kugacirithia muturire wao amukuri na maundu maingi mangihota kwikira. Kugia na wonje kikuga ni kwiremo koguo ritana riakwa kuri andu aria me street-ini aria marahoya ritana riakwa ni moke tunyitanire nao ona mahote kuona kindu gia kwionera gia kuria makiria o togu ithuwe twi gikundi giki tuhotete gwikara miaka yothe na tukahota kuthomithia ciana citu tukahota kwihe gia kuria undu ucio reke tuge no gucokeria Ngai ngatho. Thengia wa gukorwo makirutira mawira mao na guthondeka indo itiganite mari na thina munene wa kuria mangienderia o undu umwe na wagi wa thoko amu mithiire yao no miritu riu makiuria thirikari nene na ya kaunti kumateithiriria na njira ya gwetha thoko ya indo ciao. Kono tuigwo handu hamwe twetherwo handu ni thirikari nene na thirikari ya kaunti tuge handu workshop whereby turi producer ga indo citu uria gukorwo na interest ya guka guthoma the courses within us kana na ngenda gutuongerera course ingiri no akamini kou tondu riu ta goko twina challenge tutumagira mucie na gutiri handu yani gutiri handu tugikorwo a common interest koguo na twakabatara ni gucamania no tukire haha na no amenya riu kwaura ari ona guka hana uthina ni kuri ndi gukinya gukaigwa ni mahahamirwo twanaigwa cases nyingi muno thiini wa Nyandarua ukaigwa ringi hari muiritu urahahamirwo na ciro ucio ona wageria gukinyirwo na watwarwo igoti-ini finally ciro ucio uthiaga ukorira uguo. Ni tungihoya muno thirikari nene ona gwateno itu ya Nyandarua county riria kwagia no ndu ucio makageragia muno kuboro ndu ucio
tundu ona ithu tukoragwo turi o binadamu ta andu aria angi. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, riakwa ni Muthoni wa Kiere. Muthoni nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ona riboti yo nĩ gũtwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ na wanacio handa thaa 3 nĩ tũgũcoka na gĩkũnjo kĩa mũtambũrũko wa mohoro ingetwo Nungari wa Kamau twĩkima na wagaki wa Muthoni. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.